Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningi niturumie uhoro wa kirigiriro kiria tumburaga tuteguthangania nigukorwo uria watwirire ni mwihokeku. Hamwe na uguo nitwicuranie uria tungiarahurana mundu na uria ungi kiroho, ningi tutigatige kunganaga hamwe. Na nikio Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Chacha maramwitira ngwataniro ya mahoya ma guthathaiya Ngai, gukumia Ngai, kugoca na kurehe magongona maitu kuri Jehova Ngai. Ni muthenya wa gatano ga tariki 1 mweri wa 4 mwaka-ini wa 2022 ni kwambiriria thaa 2 cia rucine. Ni kuria kigongona-ini gitu gia Theophilus Church Kawangware 46 oroharia Sokoni stage thiini wa building ine etagwo Tumaini Plaza. Ririkana ni gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kigongona-ini gia Theophilus Church mwena wa Kawangware ciahanda thaa 2 cia rucine. Ngai arotuiga na tukinyanirie muthenya ucio. Amen. Kuona Jesu agithinio hau mutharabaini, akorwo ni athĩnirie, akorwo ni akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari, uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore, mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda, utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu, nake ucia mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai, nake Jesu akĩmwĩra na mandĩ Ngai nĩ ũkanyona. Jesu nake mutumwa munene akiuga ndiri wake
tukayutari thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ahibirania 10:23 nginya 25 ningĩ nĩtũrũmie ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tumbũraga tũtegũthangania nĩgũkorwo ũrĩa watwĩrĩire nĩ mwĩhokeku. Hamwe na ũguo nĩtwĩcũranie ũrĩa tũngĩarahũrana mũndũ na ũrĩa ũngĩ kĩroho, ningĩ tũtigatige kũnganaga hamwe. Na nĩkĩo Bishop John Githire hamwe na Reverend Rachel Wakuria a Theophilus Church maramwĩtĩra ngwatanĩro ya mahoya ma gũthathaiya Ngai, gũkumia Ngai, kũgoca na kũrehe magongona maitũ kũrĩ Jehova Ngai. Nĩ mũthenya wa gatano ga tarĩki 1 mweri wa 4 mwaka-inĩ wa 2022 nĩ kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus Church Kawangware 46 oro harĩa Sokoni stage thĩinĩ wa building-inĩ ĩtagwo Tumaini Plaza. Ririkana nĩ gatano ka mbere oro ka mweri tucemanagia kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church mwena wa Kawangware cihanda thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arotũiga na tũkinyanĩrie mũthenya ũcio. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ akũrathime nĩ tondũ wa gũkwĩhokera mwanya ũngĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩho magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, tũkĩmũthaitha, tũkĩmũhoya, twĩtĩkĩtie Ngai nĩ egũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na twĩtĩkĩtie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ na hinya wa Ngai witũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ngetĩkia ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ngetĩkia thayũ wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũrĩa ũraire nĩ Ngai ũkũmenyereire, warahũka nĩ Ngai wakwarahũra. Arĩa kwao arĩ mũthenya ũrĩa watinda na ũrĩa gũkĩire na ũrĩa kũhana ona ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ Ngai ũtũmĩte maũndũ macio makorwo mahana ũguo. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ na twambĩrĩrie mũthenya witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko nĩrĩo rĩratũtongoria na tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩa Jeremia mũthenya wa ũmũthĩ, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ egũtũteithia. Kei tũhoe.
hinya mũingĩ nĩ waku Ngai, wohanĩri nĩ waku Mũthamaki. Nĩ thengio Ngai, tiga nĩ tha ciaku ndũngĩatwarahũra, ona ndũngĩtũhete ihinda rĩrĩ, no nĩ tha na hinya waku. Mwathani, ririkana tũrĩ andũ ehia, andũ matagĩrĩire maitho-inĩ maku, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ, na tũngiuga tũtiĩhĩtie tũngĩkorwo tũkĩhenania, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ twanyiha mũno mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tũgĩkwĩra ũtũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, tũgĩkwĩra ũtũririkane tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Jehova Ngai, rathima wĩra wa moko maitũ, rathima meciria maya maitũ, rathima ngoro ici citũ, rathima mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani, tũtigithũkanie na waganu wothe wa ndaimono, tũtigithũkanie na mĩbango yothe ya Saitani. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ guoko-inĩ gwaku, twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtingĩaria ũtatũhete ciugo cia kuga, ndingĩhota kũrũgama mbere ya andũ aya Mwathani ũtahotithĩtie. Ndirĩ na ũmenyo na ndirĩ na ũũgĩ na ũtaũku, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru, roho na ũũgĩ na ũtaũku nĩ ciaku, nĩ tondũ nĩ akoragwo nacio na nĩ acirekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Rĩrĩa ndũgamĩte ngĩaria mbere ya andũ aku Ngai, hotithia Mwathani gũkorwo na ũũgĩ, na ngĩe na ũcaũku wa ngoro, na ngĩe na ũmenyo mũingĩ, ngĩrutwo na ngĩthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwĩrĩ wakwa wĩna gĩko kĩingĩ, ona ndũhana na ndũtariĩ, no Roho wa Ngai ndũkage gũthomithia, ndũkage kũnduta maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno ma ũthamaki wa Ngai, ndũkage kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra tu ta beco yaku ĩmwe ya iria wendete, tondũ beco nĩ nyingĩ cia mũruti wa wĩra, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia tondũ ũkũhũthĩra ta beco ĩmwe yaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, theria mwĩrĩ ũyũ wakwa, theria meciria maya makwa, theria ngoro ĩno yakwa, ona mĩario ĩrĩa kwaria mĩtherie no mĩamũre. Njiguĩrĩra tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũhete Ngai, he roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo. Ndingĩhota ũtahete roho wa ũũgĩ, ndingĩhota ũtahete roho wa ũtaũku. Ngai, he roho wa ũũgĩ na wa ũmenyo, tondũ nĩwe ũhunjagia nacio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Honokia Mwathani na ũnyite guoko. Tũgomanĩte haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũrĩ na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, na nĩ tũrenda ũtũthomithie arĩ we. Nĩ tũrenda kũgerera njĩra ciaku, no tũtirahota. Twageria mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩragana, mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩroina maathani maku 10, mĩĩrĩ ĩno itũ no ĩragerera tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia 18. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũcĩra tũtũ tũragerera tũtirakũgocithia. Mĩĩkĩre itũ ya maũndũ ndĩragũtĩithia, mĩonere itũ ya maũndũ ndĩrakũgocithia, no nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ ndahoya gũtherio nĩwe, na nĩ ndahoya kwamũrwo nĩwe. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, ririkana nĩ wĩra ũtũhete. Reke tũrute wĩra ũyũ Mwathani, tondũ mũcara nĩ waku. Korwo nĩ andũ marorio, tũtingĩrĩhwo ona kĩ. Korwo nĩ andũ marorio, tũtingĩrĩ wĩra-inĩ ũyũ, no nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ kũnjĩhokera wĩra rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ thengio nĩ kũhe wĩra,
nĩ thengio nĩ kũndathima na wĩra, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, he wĩhokeku wĩra-inĩ ũyũ, no he nginya mwĩrĩ ũyũ wakwa kwĩhokeka ngĩruta wĩra ũyũ, he athuri aya wĩhokeku, he atumia aya wĩhokeku, he anake na airĩtu na ciana nyinyi wĩhokeku. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũgakire tũkĩrĩraga maithori, nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkoina maathani maku 10, Ngai tũgakũnyũrũria mũno, no njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkanogio nĩ niĩ na ndũkairio ngoro nĩ niĩ, ndũkanogio nĩ mũthuri ũyũ na mũtumia ũyũ na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi, na ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ, tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũgũtobora, nĩ tũgwĩtigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, nĩ tũgwĩtigithũkania na roho wothe wa ũmaraya na ũtharia, nĩ tũgwĩtigithũkania na magongona mothe ma kũinamĩrĩra ndaimono, nĩ tũgwĩtigithũkania na maruga mothe ma nyĩmbo itagĩrĩire. Ngai nĩ tũgwĩtigithũkania na mbara cia mĩthemba yothe, nĩ tũgwĩtigithũkania na ũrĩa wothe Saitani atũbangĩire. Tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nyitana guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩte tha na ũtugi, kũrĩa kũiyũrĩte ũhotani. Ndingĩhota itarĩ hamwe nawe, ndungata ici itingĩtoria tũtarĩ hamwe nawe. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa rũgendo rũrũ tũnyitĩte, tũtirahingia mawatho na mĩtaratara yaruo, no nĩ thengio tondũ wĩ Ngai witũ, nĩ thengio nĩ tondũ ũhotani nĩ waku, nĩ thengio nĩ tondũ thayũ nĩ waku, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũgũtũhotithia maũndũ mothe na nĩ ũgũtũmenyerera. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Bũrũri ũyũ tũrĩ nĩkuo kũhoetwo mĩhianano mũno, ona mabũrũri ma nanja. Bũrũri ũyũ tũrĩ nĩkuo thakame ĩitĩtwo mũno. Ngai tũiguĩrĩre tha. Waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme, Mwathani, nĩ nyingĩ mũno nginya na makanitha-inĩ. Mekuo rĩu ona matirehitha. Ihiko cia atumia gwa atumia ciĩkuo, Mwathani, na matirehitha. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro cia andũ aku, thamakĩra ngoro ici citũ. Tũtingĩtoria, Mwathani, ũtatũhotithĩtie gũtoria. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Tũhotithie, Mwathani, no twĩkĩre hinya waku, tũnyite guoko arĩ we Baba, nĩgetha tũhote gũtoria wara wothe wa Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njĩtĩkĩtie ũhotani nĩ waku, njĩtĩkĩtie thayũ nĩ waku, njĩtĩkĩtie gĩkeno nĩ gĩaku. Ndikumwo thayũ ndĩ mũhuro wa riũa, ngĩhunjia kiugo gĩaku, ngĩaria kiugo gĩaku. Ndikũrĩo nĩ thĩna ngĩhunjagia kiugo kĩa Baba, mũthamaki wa thamaki, mwene thahabu, mwene fedha. Ndungata ciaku itikũrĩo nĩ thĩna, Ngai igĩkũrongoragia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩra ũyũ ndũkũhotoma ũyũ wa Theophilus TV ũkĩhotomio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, nĩ waku ũka nĩgetha ũrũgamie. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, harũrũkia hinya na ũnene waku. Ndetia Roho waku Mũtheru, ndetia ũmenyo na ũtaũku, ndetia ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki wa kiugo gĩaku, hote gũkĩhunjia thĩ ĩno yothe, Mwathani. Gũtiramakania moritũ marĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ rũrũ, no tondũ wĩ Ngai na nĩwe ũnjĩtĩte na nĩwe ũthurĩte, nĩngũtwarana nawe, nĩngũtwarana nawe mũthĩnjĩri, nĩngũtwarana nawe Ngai mũtugi. Gũtiramakania ingĩorotwo atĩa, gũtiramakania ingiugĩrĩria atĩa, gũtiramakania ingĩbacania atĩa, no we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Athuri aya, Mwathani, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mena atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ kũrĩ athuri marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, marĩ na atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ithuothe twĩ moko-inĩ maku, twetereire gũtongorio nĩwe Ngai, twetereire kũrĩithio nĩwe Mwathani, twetereire kũmenyererwo nĩwe Baba. Ngai tũtongoria arĩ we, Ngai tũnyite arĩ we, tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, tũhotanĩre Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha mũthamaki, tũiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya wothe. Ndũgakire tũkĩrĩraga maithori, ndũgakire tũkĩrĩraga maithori. Nĩ ithuĩ tũkũhĩtĩirie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Ngai tũhĩtagio ndagĩka na ithaa,
no nĩ tondũ nĩ tũkwendete Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩ tũgeragia no nĩ tũremagwo. Tũhotithie rũcinĩ rũrũ gũtua matua mega na marumu, nawe wĩtĩkĩre kuma matua maitũ thutha. Tũhotithie gũtua matua ma kuma ũrĩwi-inĩ wa ndawa cia kũrebia, wa njohi-inĩ, wa waganu-inĩ. Ngai tũhotithie gũtua matua mega na marumu, tume cioho-inĩ cia Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai hotithia gũtua matua mega na marumu, hotithia ndungata ici gũtua matua mega na marumu, kuma waganu-inĩ, kuma mehia-inĩ, kuma cioho-inĩ cia ndaimono. Twĩtigithũkanĩtie na marĩtwa maya maitũ. Jehova, marĩtwa maitũ me gĩko, ona arĩa twatuĩtwo makuire marĩ na gĩko, ona arĩa twĩtanĩtio nao marĩ o gĩko, no nĩ twahoya gũthambio na gũtherio nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Ngai. Marĩtwa maya nĩ matũgiaga Mwathani, nĩ magiragia tũgũtungatĩre nĩ tondũ wa ihumo citũ. No twĩtigithũkanĩtie na ihumo citũ, tũgetigithũkania na mathĩna ma ihumo citũ, ithuĩ tũtigũikara ũrĩa kĩhumo gitũ gĩaikaraga, tũgũikara ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩtigithũkanĩtie na rĩtwa rĩrĩ John Gĩthire, ngarĩamũrania na rĩtwa rĩa ũrĩa ndatuĩtwo na kĩhumo kĩarĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mawaganu marĩa John Gĩthire ekaga niĩ ndikũmeka. Hotithia ndue matua ma kwaga kũmeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndarĩria rĩtwa rĩrĩ niĩ rĩtikananyume thutha, tondũ ndĩ mwamũre na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndamũrĩra andũ aya marĩtwa mao, ndamatigithũkania na arĩa matuĩtwo, ndamathambia na ndamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Twathambia marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Marĩtwa maitũ twamathambia na twamatheria, tũiga tũtigwĩka mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩrĩa yekagwo nĩ arĩa tũtuĩtwo. Ngai, twĩtigithũkanĩtie na maũndũ maya, twĩtigithũkanĩtie na cioho ici, twĩtigithũkanĩtie na magongona ma ihumo citũ, tũgetigithũkania na magongona ma thĩna, tũgetigithũkania na magongona ma ũrimũ, magongona ma mĩrimũ, tũgetigithũkania namo, tũgatua ngarũrĩra rũrũ Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ rĩtwa rĩrĩ rĩtitongaga, rĩtiumagĩra, rĩtitungataga Ngai. Rĩtwa rĩrĩ rĩtũũraga ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Nĩ twetheria, nĩ tweyamũra na twamũra marĩtwa maitũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Twatheria marĩtwa maitũ Mwathani, twamatheria na thakame ya Jesu Kristo. Marĩtwa maya Mwathani kĩhumo-inĩ nĩmo makuaga ngai cia mĩhianano, nĩmo marutaga magongona ma kũruga njohi na maũndũ matiganĩte. Na nĩkĩo njohi ĩno no ĩratũgia na ũmũthĩ, ũhoi wa mĩhianano no ũratũgia na ũmũthĩ. No nĩ twetigithũkania na ihumo citũ, nĩ twetigithũkania Mwathani. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩrĩa andũ aya matonire nĩ tũkuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ magire riri wa Ngai, nĩ magire hinya wa Ngai, na ũtonga wa Ngai umĩte guoko-inĩ kwa Ngai. Icio nĩcio tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, mĩthambie tu no mĩamũre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twĩndungata na ngombo cia wĩra waku, arĩa tũgomanĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, twĩ moko-inĩ maku. Ĩka na ithuĩ o ũrĩa ũkwenda, ndũkae kũrakario nĩ ithuĩ, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ. Nĩ tũhĩtĩtie Ngai, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, tũtirarongoria rĩtwa rĩaku Jehova Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtiragũkenia, tũtirakũgocithia, tũratinda itindo-inĩ itangĩkũgocithia. Mũthamaki, tũratinda ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũratinda na andũ arĩa aganu, mĩkawa-inĩ tũthiaga ya andũ ehia. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti na Ngai mwene hinya wothe, honokia na ũnjiguĩrĩre tha, honokia athuri aya no maiguĩrĩre tha, honokia atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge no maiguĩrĩre tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, tũrute cioho-inĩ cia mĩrimũ. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ya ndĩra ĩrĩa ĩrwaragwo bamĩrĩ-inĩ citũ, twĩtigithũkanĩtie na mĩrimũ ĩno Ngai, nĩ twetigithũkania nayo, ndĩgũtũnyita.
na aria tunyitite ndiguturaga thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa mathina ma mirimu twetigithukanitie namo thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wa kũra maitho andu magikũra ni ndaregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana iria citu ciurite maitho cihingũre maitho Mwathani, tondu ni uri tha na ni uri uhoti, ni uri uhotani uhotanaga ukegocithia ni tondu wi Ngai, ni uri mbara uruaga ritwa riaku rigatura ho kigongona-ini. Rua mbara Mwathani iria Ngai kigongona kiama, rua mbara Mwathani iria kigongona giki kingikuithio, iria ingekuithio Muthamaki. Rua mbara ici ni tondu ni uri uhoti, ni uri hinya we thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini, we uikarire gite gio thingu na gio theru. Ngai wakwa Mwathani wakwa ni mabataro maingi muno marehagwo thiini wa kigongona-ini giki. Ndingihota utahotithitie, ndingihota kwaria kiugo gia kumiriria ngoro ici utahotithitie, ndingihota kwaria mugambo wa kuohora utahotithitie kuohora, ndingihota kwariria ndungata ici ngimetiria honio utahotithitie. Honia ngoro yakwa na meciria makwa na njira ya uira uria ndiraigua na uria ndiraiguaga kuma riu guthie na mbere, ati wi Ngai ureka, wi Ngai urahotana. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndina ciana inya ndumirwo maritwa mao morite maitho, we muhinguri wa maitho, we Ngai uria wakairwo ni Bartimaeus na akigua. Ndagika-ini no na ithaa riri, ndagika-ini no na ithaa riri ndahutia maitho ma ciana ici iria iri bururi wa kuraihu na aria mari bururi-ini wa Kenya. Ndoiga maitho maya macokerere ciana ici thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai thamaka, thamakira maitho maya Ngai, thamakira munene wa nene. Aciari aya metekie kwi Ngai utacenjagia, na kwi Ngai utagarurukaga, na kwi Ngai wa Bartimaeus uhinguraga andu maitho. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengiũ Muthamaki wa thamaki. Ni kuri andu monjete na maitanda-ini, wonjia uyu ni uwi Jehova, gutiri wonjia taninaga, nina wonjia uyu Mwathani turi naguo. Wina andu aitu unine ni tondu ni uri tha, unine ni tondu ni uri uhoti, unine ni tondu wi mwihokeku, unine ni tondu wi muiguatha. Jehova, haruruka kuri andu aria mena cionje ndamaiga moko-ini maku Ngai. Ririkana aria mari na mirimu Mwathani ya diabetes, maririkane o haria mundu ari muririkane, o haria mundu ari muririkane Ngai, maririkane, maririkane Jehova, maririkane no matoranirie. Ririkana aria mari na cancer, gutira makania mirimu eno erebatithia tene keita atia, we ohonanagia Ngai kigongona kia matu-ini. Mirimu eno ndikuraga andu aya hindi ingi, ndikunina andu aya hindi ingi. Ni ndarega Mwathani andu aya kurutwo thino ni cancer, andu aya kurutwo thino ni diabetes, andu aya kurutwo thino ni arthritis thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Muthamaki, we thamakagira thino no gathamaka kuu matu-ini. Ni ngwenda uthamakire andu aria mari na murimu wa gukua ciiga. We Ngai uthamakagira andu aya, we uhonanagia andu aria othe marwarite stroke. Ndagika-ini no na ithaa riri ndariria miri ino thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miri no ekuite nuthu. Niki gitumi Mwathani? Niki gitumite ciiga ici ikue? Ni ndahera mawihia na mawaganu ma andu aya, ni ndahera mawihia mao Jehova, ni ndahera mawihia ma andu aya. Tondu angi marwaraga stroke ni tondu wa mawihia na mawaganu. Ngai kigongona kia matu-ini, we uturaga uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We uikarire giti gio thingu na gio theru. Igua tha ni tondu wa andu aya marwaritie andu ao, na ni tondu wa andu aya marwarite murimu wa stroke. Jehova, ikira miri no hinya. Cokia rugari mwena uyu ukuite ni tondu wi Ngai. Cokia rugari mwena uyu ukuite ni tondu wi Ngai. Mwena uyu urangirangira Mwathani, wikire hinya na wihande no tige kuinaina ni tondu witagwo Ngai. Muthamaki, thamakira miri ino
arĩa marĩ bũrũri-inĩ na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja marĩ na stroke, aciari ao marĩ na stroke, ciana ciao irĩ na stroke. Ndetĩkia Ngai Mũriũ ena hinya, Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ena hinya wa gũcokeria ciĩga ici hinya. Thamakĩra ciĩga ici Mwathani, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Ngai, ũhotani waku reke woneke. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ mũrimũ ũrĩkũ tũngĩrehe mbere yaku ũkũgĩtĩre hinya? Ĩno yanagĩtĩra mandagĩtarĩ hinya, ona maprofesa marĩa mathomete na makohĩgĩrĩra maũndũ-inĩ, no we gũtirĩ mũrimũ ũkũgĩtagĩra hinya. We wĩtagwo Ngai guoko kũrĩ tha, twagwĩta guoko kũrĩ tha ũmũthĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagũtua Ngai guoko kwĩ hinya na guoko kũrĩ tha, nĩ gũtũhonokia magerio-inĩ maya, nĩ gũtũhonokia mĩrimũ-inĩ ĩno, nĩ gũtũhonokia mathĩna-inĩ maya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We Ngai guoko kũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. We Ngai guoko kũrĩ tha, ndamũrũkĩtie moko makwa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ngĩenda gũtigithũkanio na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, thĩ ĩno ĩkũremagĩra, thĩ ĩno ĩkwaganagĩra, thĩ ĩno yunaga maathani maku 10. Ndeithia ndikoine maathani maku 10. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no therie moko maya guoko kũrĩa kũrĩ tha, ngĩmatambũrũkĩria andũ aku mamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We guoko kũrĩ hinya, reke hinya waku wonekane thĩinĩ wa andũ arĩa makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa mũrimũ wa gũkua ciĩga. We guoko kũrĩ tha, hutia ciĩga ici ikuĩte nĩ tondũ nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotugĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, ũtorania waku reke wonekane, thayũ waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. We guoko kũrĩ tha, niwe ndatambũrũkĩria moko makwa, niwe ndatambũrũkĩria moko makwa, ngĩmerekeria kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndetĩkia hinya waku nĩ ũkũmakinyĩrĩra, nĩ ũkũmohora kũrĩa mohetwo, nĩ ũkũmaruta kũrĩa mathinĩkanĩtio, kũrĩa maikĩtio nĩ ũkũmaruta kuo, kũrĩa tũikĩtio kuo nĩ tondũ wa mawaganu. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Ririkana tũrĩ andũ watũkũmbanirie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova El Shaddai, Jehova Shama, marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, ũkenaga ũkĩmetwo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We Jehova El Shaddai, nĩ ndakwambararia, we Ngai hinya witũ. We Jehova Sidikenu, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndakwambararia mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia ũtorania waku, reke thayũ wonekane thĩinĩ witũ, reke meciria maitũ magacĩre, reke ũtungata witũ ũgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We guoko kũrĩ hinya, tũhonokie moko-inĩ ma thũ citũ, tũhonokie moko-inĩ ma thũ citũ, honokia moko-inĩ ma thũ ciakwa. We guoko kũrĩ hinya, tũhonokie guoko-inĩ gwa thũ iria itumaga thutha mũthenya na ũtukũ Mwathani. Tũhonokie kũrĩ thũ cia mĩrimũ. We guoko kũrĩ hinya, tũhonokie guoko-inĩ kwa mathĩna. We guoko kũrĩ hinya, tũhonokie guoko-inĩ kwa mathirĩ. We guoko kũrĩ hinya, nĩ twakwambararia mũno Ngai, nĩ ndakũgoca, nĩ ndagwĩtia hinya na ũnene waku. Ririkana arĩa marwarĩte marĩ itanda-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, marĩ mĩciĩ-inĩ, marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamaiga moko-inĩ maku. Harĩa tũrĩ na woro-inĩ ĩno na matiraigua wega mĩĩrĩ, ndametĩria hinya na nĩ ndatuanga mĩnyororo ĩno ĩmohete ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cioho ciothe cia mathĩna, cioho ciothe cia ihumo citũ nĩ twetigithũkania nacio. Marĩtwa maya nĩ twetigithũkania na arĩa tũtuĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai. Wĩgocithie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkũririkania tũtiĩkaga maũndũ mega ma gũgũkenia, tũtikũgocithagia, tũtigũtĩithagia, no tũiguagĩra tha
na nĩ ũtwaranaga hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio. Ũngĩthengia hinya waku tũtingĩrĩho Mwathani, tũtingĩtigara. Thank you Lord. Ndathimĩra wĩra ũyũ wa moko makwa, rathimĩra ndungata ici wĩra wa moko mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you Lord. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩye maathani mũikare tao, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ
mareranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo wĩho ihoya-inĩ rĩu rĩa rũcinĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Biacara citũ nĩ irũĩtwo nacio mũno nĩ Saitani. Project citũ nĩ irũĩtwo mũno nacio nĩ ndaimono. Mĩako itũ ĩrĩa twakaga nĩ tũgucagio na thutha mũno nĩ Saitani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tuoe tu ndagĩka 5 ũhande project ĩrĩa wĩnayo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũhande wĩra ũcio wĩnaguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ndagĩka itanyihĩire 15 cia kũhoya, cia kwĩra Ngai ririkana wĩra ũyũ ũndathimĩte naguo ndaũhanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na nĩ Ngai ũyũ. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio ndona volume thĩinĩ wa atũmwo 17. Bwana asifiwe sana. Na tutanakinya hau rĩ, nĩ tũrabatara kũhanda wĩra witũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũhande mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩrĩa wĩhokekaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wakĩo. Ũguo wakorwo ndwĩhokekaga kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, wakorwo ndwĩhokekaga harĩa ũkĩhokekaga, nĩ ihinda rĩgũkinya Ngai atigithũkanie biacara citũ na ciahoi mĩhianano. Project iria ci moko-inĩ maitũ nĩ igũtigithũkanio na ciahoi mĩhianano. Nĩ twaiguanĩra andũ a Ngai. Ũguo nĩ ũroya ndagĩka 5 kana 10 tukorwo twĩ mahoya-inĩ. Wabici ĩyo yaku, Bwana asifiwe sana, wabici ĩyo yaku ĩyo ũrutagĩra wĩra, biacara ĩyo yaku mĩoe ũmĩrehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na mũndũ wa kũigua igue. Mwathani arogocwo. Wakorwo biacara yaku nĩ mũciĩ nĩ kwendia matumbĩ kũu mũciĩ, woe ũhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndegũtũrĩra ng'ũrũ, na Ngai witũ ndehithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndaririe mũgambo ta ũyũ thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. Andũ makĩigua, no gũtirĩ mũndũ wathĩkire. Gwathĩkire andũ erĩ, na warĩa mathĩkire Ngai nĩ amaririkanĩte na njĩra nene. Makĩo na arĩa maiguire na makĩaria ũru, mbara ikĩingĩha na ikĩmagĩtĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrahitha mawĩra maitũ kĩgongona-inĩ, na harĩa tũkũmahitha matiĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Tondũ Saitani nĩ akuma mĩciĩ, atũgeretie kũrĩ ciana, agatũgeria na mĩciĩ,
riu arorete guka kugurutagira wira aikarire giti wakorwo nawe nduete wira waku ukauhitha tariu andu aria mehithagira tuindo andu aria mehithagira tuindo ingihithaga thimu gaka haha ndungimenya ndina kona ndungimenya ndikahithireko na project ciothe iria turi nacio ni turacihanda kigongona-ini gutire ona imwe ikufail thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na tutiguthie na uchumi wa bururi wa Kenya kana wa thi uri hana ithuĩ tũrĩa mũhĩrĩga wa Isiraeli ũrĩa ũhandaga na riũa na ũkagetha na riũa Saitani eroreire nĩ tondũ tũrĩ andũ arathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kuoya wĩra ũcio waku, biacara ĩyo yaku ũmĩhande kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Njĩra ĩrĩa Ngai egũkũhotithia kũhanda nayo, handa. Wateithio kuhanda moko matherithio o uguo ndonge mukuri wako ta muini wa rwimbo, shida ni kwako, baraka ni kwako. Ngai tondu ni uritha ujaririe na mugambo munene nondu ndanawaria na ngawanirira ati ni ukumomora miako ya andu aria aganu, ni ukumomora biashara cia andu aria aganu. Ngai ndeithia kigongona giki ndakihanda moko-ini maku, ndungata ici ikihanda mawira mao kigongona-ini giki, he roho wa ugi na roho wa umenyo, na aria mekuhanda kiumia-ini giki mawira mao biashara ciao, Mwathani maririkane. Nĩngwenda kuigua mugambo waku, nĩngwenda guthikiriria muno nigetha andu aya mekire uira wi Ngai waragia, wi Ngai uiguaga, wi Ngai uhithuragia maundu maria mahithe, tondu ni twihithiirwo biashara-ini, ni twihithiirwo maundu-ini maingi, ona nginya project citu igakwamio ni Saitani. Ngagutia na ngagukumia Ngai wa iguru tondu wa maundu maria unguuriirie ni ndanyiha muno. Ndungata ici Mwathani cikiingira mahoya-ini na ikihanda mawira macio kigongona-ini giki, ndagitheria na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo, na kiria ngurathima urathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndirenda tuingire mahoya-ini tuheo nyimbo igiri kana rwimbo rumwe, woe wira ucio waku, biashara iyo yaku umihande kigongona-ini kia Ngai. Mihithe uguo niguo ndateithio ngwire, mihithe. Bwana asifiwe sana. Wira ucio waku woe uhithe kigongona-ini kia Ngai, uhithe project icio ciaku cioe ucihithe kigongona-ini kia Ngai muno na moro wa ithe witu. Mwathani arogocwo. Tukiheo nyimbo ici igiri, ni theretie kigongona kia Ngai, ni nyamurite kigongona kia Ngai. Ona ira kuria ndiratindire no ndiramurire kigongona kia Ngai, tondu Ngai aranjirire ndagutuma itura ria Kawangware mbere, tondu kwina uru uthugunditwo uthie wakagie mwaki wakanawe, nitakuwa uko, nigukorwo hamwe nawe. Noguo niguo ndiratindire na ndikararagia mugambo. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twatuĩkire andu a gukararagia mugambo, twetagĩrĩra kwario nĩa nigetha tuigue. No cio twetagĩrĩra ko tararirikana gitonga kierirwo ona kũngĩũka mũndũ oimĩte kũrĩ arĩa akuũ arĩa matingĩigua, oigĩte ihĩ cia nyina itumanĩrwo, akĩrwo kũrĩa thĩ kwĩna anabii na kwĩna Musa nĩ mamaigue o.
nĩ ihinda rĩa kũhitha mawĩra maitũ, project citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo nyĩmbo igĩrĩ, ũkorwo wĩ mahoya-inĩ, na ũrĩa ũkũhota kũhitha wĩra waku ũhithe, ũrĩa ũkũhota kũhitha biacara yaku ũhithe, ũrĩa ũkũhota kũhitha project yaku mĩhithe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩna namba ciothe cia thimũ hau. Namba yakwa ĩ hau 0722 47544, 0720 443464, 41981 pay bill number. Namba ya Reverend Rachel nĩ 0721 237982. Mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Umai mwĩthare, tondũ thĩno nĩ roka kũnũhũ. Umai mwĩthare. Tũheo rwĩmbo rũu na rũngĩ, tũkorwo twĩ mahoya-inĩ na tũhande wĩra witũ moko-inĩ ma Ngai. Tũũhithe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ kũndũ itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩ kũndũ itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩ kũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tanzania kuna ataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tanzania kuna ataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, thĩno nĩ roka kũndũ. Umai mwĩthare, umai mwĩthare,
mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũ umai mwĩthare.
mũhianano makĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire magacokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũhete matũ ma kũigua kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ twaigua kiugo gĩaku na twaigua mũgambo waku nĩ tũgwathĩkagĩra Ngai. Nĩ ruo rũnene rwĩ thĩinĩ mũno na ruo rwĩhithĩte. Na kiugo gĩaku kĩarĩtie na gĩkoiga mũrangĩri angĩkona ũru erekeire itũũra age kũwanĩrĩra na kũwaria ũru ũcio ũngĩgakinyĩrĩra andũ acio thakame ĩyo ĩkamũcokerera. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa mbara iria ciothe ithugundĩirwo rungu rwa iria. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũciguũrĩtie no gacinyonia ũrĩa itariĩ. Ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndĩkĩhandĩte moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndĩkĩhandĩte moko-inĩ maku nĩ tondũ ndũngĩgĩthatia na ndũngĩreka gĩthahe. Ona niĩ mũruti wa wĩra ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ ndĩ moko-inĩ maku Mwathani, na ndũkanareke njarie mũgambo ũtoimanĩte na kũrĩwe. Ndũkanareke njarie kiugo ũtahotithĩtie kwaria. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ndanaria mĩgambo mĩingĩ mũhuro wa riũa ĩkairwo na ĩkanyararwo. No nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa maiguaga na makarũmia mũgambo waku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no ũndũ ũcio ũkagacĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao. Ũnjarĩirie rita rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ũhoro wa kwanĩrĩra andũ mahande mawĩra mao kĩgongona-inĩ, wabici ciao kĩgongona-inĩ, ona project ciao macihande kĩgongona-inĩ. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maiguĩte na magathĩka. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, kuma ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, we kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, we thamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Mũgambo waku no ndĩraũigua mũthamaki. Mũgambo waku nĩ ũrĩ na hinya mũnene mũno ũtungata-inĩ ũyũ. Kiugo gĩaku nĩ kĩarie mũno kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na rĩu Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ herete mawĩhia na mawaganu makwa, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Aya marĩ mawĩra-inĩ na arĩa marĩ na project nditũ mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndacineana moko-inĩ maku. Ndacihitha kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, Theophilus TV. Na ndetĩkia atĩrĩrĩ Ngai, mũndũ ũrĩa ũrĩ gũtũ gwa kũigua nĩ aigue,
mundu uria uri roho wa mituki wa gwathika ni athike ni tondu ritwa riaku gutiri hindi ricenjagia kana rikagaruruka. Ndahitha project ici ciothe iria ihithitwo thiini wa thimu-ini ici ciakwa cieri ona thimu-ini ya paybill number. Ngai kigongona kia matu-ini ni ndakwambararia na ndagutia na ndagukumia. Ni ndagutia na ndagukumia muno ni tondu mawira maya matieninwo ni daimono thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu, Ngai Roho Mutheru. Aya matiehingirwo mawabici, aya matietunywo manyumba maria marutagira wira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Unjirire kigongona girutitie kurwo nakio kuraihu tondu andu a mekwamba mahurwo na roho wa mathina, na ni ndarugama mwanya-ini ni tondu undu uguuritie ni uthataga na tondu nduhithaga andu aku ndundu. Tutikuhurwo na roho wa mathina, tutikuhurwo na roho wa mathiri. Ni ndarega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Andu aya mbeca ciao itikura na utonga wao ndukuhurunjuka thiini wa ritwa ria Jesu, na project ciao itikuhuna thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Andu aya nimegutheremera kigongona-ini giki. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ni tondu wa hinya na unene waku moko-ini mao toria turaga muoyo ndekira ruri rwa mutharaba ruri rwa toria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Thiini wa maguru-ini mao ndaria kirathimo na ndamekira ruri rwa mutharaba makiumagara kuria makinyangithia maguru mao muthamaki kiria megwatira gigoka moko-ini mao. Ni tondu wa uthingu na utheru waku wihokeke Ngai kigongona kia matu-ini. Ni thengiu ni tondu wa aria maiguaga kiugo giaku na magakirumia na magakigwatiria. Ni thengiu Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu wa araika aria mari mituki aria mateng'eraga muno kuhitiriria andu aku matikae kuma wega-ini waku. Ni ndagutia na ndagukumia, ni ndagutia na ndagukumia we muguuria wa maundu maria mahithanie na maria mahithitwo ni Saitani. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iritu moko-ini maku. Mawira mao maria marutaga mari ma biashara, muthamaki wa njira mamahande kigongona-ini. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni ukuhe ihinda riega na riagiriru Ngai kigongona kia maria guguthikiriria na gukwamukiria. Uria ngoigua ni ngumera, uria nguona ni ngumera, ni tondu ni uri tha na ni uri uhoti. Kiugo giaku gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Notorania waku nduri hindi uguthira moko-ini maku tondu we niwe Jehova Jire, Ngai Murui bara munene, na nduhotagwo na nduragio irungo ni mundu. Uguo wi Ngai mutheru. Ni ndakunenehia muno na ndakwambararia muno ni tondu wa maundu maria mothe mehitho-ini thiĩte ukiguragia. Jehova Ngai, ithuĩ twĩtigithũkanĩtie na waganu wa thĩ ĩno, tugetigithũkania na arĩa ng'ũrũ, tugetigithũkania na andũ arĩa aganu, tugetigithũkania na ahoi mĩhianano. Biashara citũ tugacitigithũkania na cia ahoi mĩhianano. Biashara citũ tugacitigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Kigongona giki tugagitigithũkania na igongona ciothe iria cinamagĩrĩra mĩhianano na kauti cia mĩthemba yothe. Giki kigongona kĩamũrĩirwo Ngai ũĩwo, Ngai ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũguũragia maũndũ marĩa ndaimono ihithĩte. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We mwagĩrĩru Mwathani, we mwagĩrĩru Ngai wa igũrũ, ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka. Ayo tunyitithanĩtie nao hena gĩtũmi. Ndigwĩtĩkĩra mawĩra mao mahurunjwo nĩ ndaimono. Ndigwĩtĩkĩra mbeca ciao ciwo nĩ Saitani. Ndigwĩtĩkĩra ũtonga wao hurunjwo nĩ Saitani nĩgetha maremwo nĩ kwĩrũgamia na kũrũgamĩrĩra wĩra waku. Nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawĩra mothe Mwathani marĩa mekũhandwo kuma ũmũthĩ nginya thikũ 14 igĩthira, muthamaki me guoko-ini gwaku.
me guoko-inĩ gwaku. Ndukareke Saitani abacanie biacara citu, ndukareke Saitani abacanie mawĩra maya ũtũhete, ndukareke Saitani abacanie mawĩra marĩa tũrutaga, ndukareke. Ndetoria tondũ nĩ ũguũrĩtie Mwathani. Saitani ndekomereria project citu iria twambĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Project ciothe iria twambĩrĩirie twaciga kĩgongona-inĩ, twacihitha kĩgongona-inĩ na twacihitha na thakame ya Jesu Kristo. Saitani ndwĩciona na ndwĩcitaũkwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũĩ we nĩwe Ngai mũhotani na we nĩwe Ngai mũguũria wa maũndũ. Nĩ ũhithũragia maũndũ maingĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ rũgendo rũrũ tũnyitĩte tondũ nĩ wambĩrĩirie kũguũria maũndũ me thĩinĩ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia gũkorwo twĩ ngwatanĩro-inĩ ya mahoya, nĩ gũtũhotithia gũkorwo twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua, gũkorwo tũkĩambararia rĩtwa rĩaku, gũkorwo tũkĩhera mawĩhio na mawaganu maitũ, tũririkane tu no tũiguĩrĩre tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Naguo andũ wothe ũkũguũria Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũgũkena na tũgwĩte Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ tũgĩkwĩra mawĩra maitũ nĩ twamahitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Project citũ nĩ twacihitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Andũ aya mĩako ĩrĩa mambĩrĩirie nĩ kũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩgũnda ĩrĩa twambĩrĩirie kũrĩha nĩ tũkũrĩkia kũrĩha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩako na biacara iria twĩharĩrĩria kũiga Jehova nĩ ikũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio tondũ tũhithĩte ndundu, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo. Kĩndũ twetereire wĩra wa Roho kirie gũthira, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo, kĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori. Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga, wake mwĩhoko
mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ ũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nĩ kwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kwa kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mwathani arogocwo mũno ngai arwetĩkĩra kũhitha mawĩra maitũ arwetĩkĩra kũhitha project citũ na ngai witũ arotũririkana na tũhotanĩre thabina yakagwo nĩ mũndũ wetagwo Nuhu kana yakirwo nĩ mũndũ wetagwo Nuhu no ihinda rĩa gwaka nĩ kwarĩ na thĩna na ihinda rĩa andũ kũingĩra thabina no kwarĩ na thĩna tondũ wa andũ kũira kũnyarara na kũhũthia mwathani arogocwo no Nuhu ndatigithĩirie kũmera no ameraga Bwana asifiwe na ihinda rĩrĩa rĩakinyire mbura yambĩrĩria kuura maandĩko matwĩraga kũrĩ mathire makĩgũthagũtha mĩrango nĩgetha mahingũrĩrwo when it is too late ngai witũ nĩ harĩ matukũ marĩa ageraga na ndũmĩrĩri ya ngai ĩgĩũkaga na hinya mũingĩ mũno na ũtorania mũnene mũno na nĩ ũrĩ wamenya ũndũ ũmwe gwĩtĩkĩrio kũigua ndũmĩrĩri ya ngai harĩ na mũbango ũrĩa ngai enaguo nawe harĩ na mũbango ũrĩa ngai enaguo nawe gwĩtĩkĩrio tu kũigua ndũmĩrĩri ya ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku ũndũ ũcio nĩguo ũngegagia ũguo nĩ ũgũtharwo kuma ũgwati-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũgũtharwo kuma ũnũhu-inĩ ũrĩa ũrĩ kuo nĩ ũgũtharwo na kĩrĩa wĩrirĩirie gĩũke moko-inĩ maku
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndikumwĩra ngũkorwo hihi niĩ ndĩ mahoya-inĩ thikũ cigana, no nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũkũ-prolong, nĩ ũgũthiĩ ona ũnyihĩte mũno, ndwĩthiĩ less than 14 days, tondũ tũtigithagĩrio ũndũ ũyũ tũkaingĩra ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mbathia, na mbathia nĩ twacihũthagĩra rĩrĩa twakoragwo Ngai atũhete nyũmba ĩtagwo self contained ya single room, tondũ wabatara nĩ gathaburia ke haha, wabatara nĩ gĩtanda ke haha, wabatara nĩ kĩoro kĩna hau nja, ũguo indo ciothe ci hau. Nyũmba ĩyo nĩ nyũmba ya magegania mũno. Arabu cuka ũcio wagayaga nyũmba ĩyo, kana ũcio ũgayaga nyũmba ĩyo, nĩguo wĩtagwo mbathia, okorwo ndirakĩhĩtia. Mbathia nĩ hũthũ mũno kwĩ rũbaũ, kwĩ ibati, Bwana asifiwe sana, kwĩ ibati na kwĩ blockboard iria igayaga nyũmba. Nĩ hũthũ mũno, nĩyo hũthũ mũno, na nĩguo mwaka ũrĩa mũhũthũ mũno mũndũ eyakagĩra na moko make. No mbathia ĩyo na ĩ hũthũ nĩ hithaga njaga yaku, nĩ hithaga njaga yaku. He mbathia ona ũtarĩte gĩtanda gũtirĩ mũndũ ũkuona. Bwana asifiwe sana. No nĩguo mwaka ũrĩa mũhũthũ mũno wa kũgayania nyũmba ndĩ ndona. Angĩkorwo ũyũ nĩ mũndũ na nĩ ahotaga kwĩhitha-rĩ, nake Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie egũtũhitha atĩa kũrĩ ũru? Mwathani arogocwo, ũrĩa ũharĩrĩirio kuma kusimu, gatagatĩ-inĩ ka wĩra wa moko maitũ, tondũ Saitani ehĩtĩte athũkie wĩra wa moko ma andũ a Ngai, na gũtirĩ andũ maiyĩtwo ta andũ a Ngai, gũtirĩ andũ matunyĩtwo ta andũ a Ngai. No twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, tũtikũiywo rĩngĩ. Ngai nĩ egũtũhitha, na egũtũhitha na kĩndũ kĩhũthũ mũno. Na njaga itũ ndĩkuoneka rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egwĩkĩra mũhaka, na to nginya ahũthĩre cuma, to nginya ahũthĩre blockboard, no ahũthĩre kabathia kau na ndũronekana, hautapatikana. Mwathani arogocwo, ndũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara ĩyo yaku Ngai aroka mĩkĩrĩre mbathia, project ĩyo yaku Ngai aroka mĩkĩrĩre mbathia. Andũ marora makaira, gũtirĩ kĩndũ kĩiragwo ta mbathia, to rũthingo ndũngĩrweherania ũguo, no mbathia no ũmĩoyanie ũguo. Bwana asifiwe sana. Ĩyo ĩrairwo na ĩyo ĩranyararwo, Ngai witũ nĩyo twetia ũtwĩkĩrĩre rũirigũ rwayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona-inĩ, mawĩra-inĩ maitũ, mĩciĩ-inĩ itũ, biacara-inĩ citũ na project-inĩ citũ, tondũ ĩyo-rĩ, ĩyo nĩ ĩkũirwo na ndĩnoticĩkaga. Bwana asifiwe sana. Rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ rũritũ, ariũ na ithe witũ, na nĩ rũkwenda roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, nigetha tũhote kwĩhitha. Bwana asifiwe. Hĩndĩ ĩmwe nĩ twathũkĩirwo nĩ ngari tũkiuma Eldoret twĩna mũtumia wakwa, handũ horu mũno, na ĩgĩthũka na Ngai ndamake, na ti atĩ tũtirĩ ndungata, kwanja twahonokete, ona nĩ twahoete tũkiuma Eldoret kwa my mother in law,
na Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ. Tukirora thaa nĩ thaa 5 cia ũtukũ na nuthu, gũtirĩ ngari irambata, nĩ kũndũ mũtitũ-inĩ na gũtirĩ ĩraikũrũka, na nĩ nakuwĩrĩrwo atĩ na kwĩna heho. Reverend Rachel akĩnjũria tũgwĩka atĩa, ngĩmwĩra nĩ gũkoma tũgũkoma, kĩrĩa tũretia rĩ nĩ mbathia cia Roho Mũtheru. Andũ moka haha rĩ makaga kuona ngari ĩno ĩ, makona ga taxi ĩ gathũkĩire bara, ũguo na mũndũ ndagĩtinda akĩrũgama kũũria atĩrĩrĩ, tumsaidie nini? Ndoguo nĩguo Ngai ekire. Ngiuma na ndamenye, ngira Ngai ndetia mbathia, tondũ mbathia nĩ iragwo mũno. Tũgũkoma haha no tũhe toro, no reke tũrote, no twarĩrie Mwathani, no tuonie gĩtũmi gĩa gũtĩria rũgendo rũrũ, tondũ harĩ na gĩtũmi kĩa Ngai kĩnene mũno. Ngĩtia mbathia, rĩu ndonaga andũ moka a matatũ, achana na hawa, watu wa mataksi, unajua hawananga akili, hawa watu wa taksi hawananga. Nĩ kĩndũ kĩrairwo, Mwathani arogocwo. Na tũgĩkoma, kwanja niĩ nding'orotaga na ngĩng'orota. Na hĩndĩ ĩyo kwanja ũrehagĩrwo kĩroto atĩ wĩ kũndũ kwega kanyeki-inĩ, kũndũ ũrakinyanga na wĩ thĩna-inĩ, tondũ Ngai nĩ akũhotanĩire. Mwathani arogocwo. Wĩ ruo-inĩ. Cigĩkinya thaa 11 nĩ twakĩonirio ũteithio wa my brother in law, na agĩũka ihenya mũno, na hĩndĩ ĩyo tukũ twahũraga thimũ itiaingĩraga. Nĩ wĩtĩkio waku nĩ wambararagio nĩ thĩna okorwo ndũrĩ wamenya. Ndoririe atĩ wetia kĩmbathia, just only that, kĩndũ gĩa gũtũma mũndũ aire kĩrĩa arona na ahũthie na nyarare, tondũ mangĩhingũka maitho mone ngari ĩyo itawa nĩ rĩa ciringi 500 na rĩa taxi nĩ rĩa ciringi 50, nĩ megũka gũkũra ngari maitho. Mwathani arogocwo. Tũrairigira biacara citũ na kĩndũ kĩrĩa kĩnyararĩtwo mũno, Roho Mũtheru wa Ngai na thakame ya Jesu Kristo. Iyo nĩyo mbathia itũ. Na nduma cirioka kũgũithio ĩno atigana nake wendagia macumbĩ merĩ, achana yeye, na magaikia moko. No thĩinĩ wa biacara-inĩ ĩyo kwĩ Ngai, kwĩna hinya mũnene. Mwathani arogocwo. Na kwĩna ũtorania mũnene. Ngai witũ arotũteithia na twĩke wega. Na kũrĩ o hĩndĩ ĩngĩ ndathire mathiko handũ, na ndathomithagia Reverend Rachel ũhoro ũcio, na andũ a Ngai nĩ tũrĩkinya level mwĩtaũkwo na mwĩmenye. Twakinya ngĩmwĩra, Ngai tũhithe moko-inĩ ma andũ aya, na marĩ ma andũ a mũciĩ, tondũ ndataũkĩtwo ũrĩa kũhana, na ndũkareke matuone, no twĩkuo. Ihoya rĩu rĩa makiri Reverend Rachel twahĩtũkagwo hau tũtiageithagio, ona gĩtĩ tũtiaheirwo, nĩ wĩyethere gĩtĩ wĩikare nyeki-inĩ ũguo. Nĩ kũrĩ mahoya tũrĩhoyaga ma kwĩhitha. Mathiko magĩthiĩ andũ magĩkĩrĩkia, ithuĩ twarĩkia tũkĩra Ngai eheria nguo ĩrĩa ũtũhumbĩte. Twĩkinya Nairobi twahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno,
ati muma ku na muguikarite no nire ro ya mbere hau muhunjia guikarite gite gia gatatu 1 2 3 4 na haha thutha niho tuguikarite no ni ithu tweheire gite hau no Ngai agituhitha Ngai ni ahithaga andu aria mareke ni gukura tugukura kiroho andu a Ngai twambate. Bwana asifiwe sana. Tire fore ya gukinya handu aturenda kuonekana wambararagie ngiko uragia hujia mari heo ri wewe mambo ingine zitawacha. No hau ni hau James Gasese mwenda kuhamenya ri munyone kando mujire mzee tumekuja sasa mwathani arogocu. Mandiko thino ibuku ria Mariko ni twaririe muno na ni tuguthoma na ibuku ria Jeremia umuthi. Ngai niwe uwi utungata uyu wothe ni waku. Turakinyitie haria kamuraini ga kenda turathomete ga kanini ga kanana na kahinda o kanini macoka kuroranga makiaga gucoka kuona mundu tiga o Jesu wiki tigo Jesu wiki hamwe nao. Bwana asifiwe sana. Roho wa kwihitha ni turikinya lefo-ini yaguo tondu lefo-ini ria mari ni ya kwiyambararia lefo-ini ya kwiyambararia ni turenda tuonekane nigetha ukure kiroho no nginya unyihe muno no tige kwenda kuria wathia ati kurugama ugeithanie bishop mwathani arogocu tugithomaga maandiko aria twikirirwo muno na tukeihuria muno. Undu ucio wa kwaga kwinyihia na gwathikira Ngai niguo uratuma mbara ciume makanitha-ini na ateti na ahunjia na andu aria angi. Teguna hari ukandu ndari last week ngira Ngai riu mwathani tondu guku ni mucii ndarathima andu aya othe tondu matiri na uru na ni na ndiri na uru nao no riri matikambe kunyona o nginya riri igongona ririthira na kuriumu. Maundu magikwo no rio hau by the way uhitukagwo nginya ni your cousin akarigu mundu ndamuonete ku ukihithire kwari kagira Ngai hinya no goci-ini waku ngumo no goci-ini ciaku ugithi kuingira ngari atiriri riu ni ati utwikire kauma guku no regire kwandika karatathi-ini kiuge ndi guku Ngai arogocu Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Maandiko makoiga atiri kamuraini ga kenda Mark chapter number 9 verse 9 na riria maikurukaga kirima ahothikiririe muno akimakania matikere mundu maundu macio monete tiga o riria muru wa mundu agakorwo arikitie kuriuka oimite kwi aria akuo. Roho wa kwaria ugithengio thiini wa ndungata ici cia Ngai tondu ringi kiria twikaga na haria tugwagira ni kwaria twaragia muno ukiruta igongona uria othe ukaria menya ndukere mundu maundu maria wikaga makugocithia Ngai na maguteithia Ngai ndukere mundu onao ndugaitire nguruwe ruru tondu ugucoke kigwaruruke kuri na ndukahe mundu thiri cia hinya waku haria umaga. Thutha wa Samson kuga hinya wake wi njuiri-ini ni hwenjirwo ni Delila onawe hinya waku wi kigongona-ini kia Ngai kihithe onawe wihithe na riria mutaraiguite uguo mutiroragio no riu tondu muiguite ni gwathwo murathwo. Mwathani arogocu. Ni ndarugamire kigongona-ini thiini wa itura ria Njatha-ini na Kawangware ona itoi Uhuru ni kuhinga makanitha our president
Ngĩrũga mangĩmera nĩ gũkũgĩa na mbara nene mũno kanitha na kanitha nĩ ikũhingwo. Ndateithio nĩ Ngai ndĩmwĩre kanisa zitafungwa. No ndiũĩ nĩkĩ. Na kũrĩ na thĩna ũroka mũritũ mũno. Ĩkayũna nona na ngĩruta igongona rĩarĩ iritũ mũno. Ngĩmahaka maguta. Ngĩmera ndamũtigithũkania na ikuũ iria ciĩna gũkũ nja. Na ndĩrakwĩra wĩtĩkie kanitha icio ciothe gũtirĩ mũndũ wakuire nĩ corona. Ngagoca Ngai mũno. Ndiathikire mũciari, ndiathikire mwana, ndiathikire mũcirika. Nikakataa. Na arata aitũ arĩa mokĩte na arĩa maiguire ũhoro ũcio. Ngĩmera na kũrĩa mũgũthiĩ mũhingĩrwo mĩciĩ na nyũmba. Mũthiĩ mũkahunjie kiugo kĩa Ngai na mũtũũrio nĩ Ngai. Ndĩmakarigwo rĩu mũthuri aroiga atĩ. Maũndũ mangĩ Ngai atangĩgũtaũrĩra, roho wa Ngai atangĩtũteithia na ithuĩ tũtingĩhota kũmenya. Mwathani arogocwo. Na ngĩmarĩria ngĩma-prepare mũno. Na ngĩruta igongona rĩarĩ ruo ngĩmera rĩu niĩ maguta nĩ niĩ ndĩmũhakaga. No ũmũthĩ ndĩrenda mũndũ erũmĩre maguta make marĩa megũthiĩ kũmũikaria kũrĩa arathiĩ gũikara. Rĩu akoraga andũ no maretĩĩa, mũndũ aroka kwaya tũguta ũguo na kara kamwe. Tondũ no menya matiendete gĩko. Rĩu ũkageka. Kũrĩ mokaga takao mũtumia wokire akĩrikia moko merĩ rũhĩ-inĩ akĩhaka akiuga ndirĩkĩtie. Githĩ ndũĩ gatue marĩa mũndũ ekwenda. Kĩhaka magũrũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ aingĩ mũno mahotanĩirwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Igongona rĩ hinya warĩo. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmakoiga thĩna ũcio woka tũgũkĩrorana naguo. Arĩa manyararire na arĩa mairire mambire kũmomorerwo nduka na kũingatwo. Oi bishop nĩtũhũtire nĩkĩ? Kũhana. Nĩ warĩ igongona-inĩ. Mana ngĩaga gũtahia maguta niĩ kwa Jona ndiokĩrire harĩa ndarĩ. Jehova nĩ arĩũkaga gũkũrora kana ũngĩmũmĩrĩria atĩa we. Na rĩrĩa maikũrũkaga kĩrĩma akĩmakania matikere mũndũ maũndũ macio monete. Tiga o rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agakorwo arĩkĩtie kũriũka oimĩte kwĩ arĩa akuũ. Makĩrwo James na mũndũ ũgwĩtwo Peter na John. Makĩrwo nĩ muona maũndũ marĩa muonire kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Nĩ muonire ngĩcenjerio nguo ciakwa igathera na igathakara mũno. Nĩ muonire na maitho maya manyu muona Elijah na mũndũ ũgwĩtwo Musa. Mũtikere mũndũ maũndũ macio. O nginya rĩrĩa nguma gũkũ na ngariũka ngoima kũrĩ arĩa akuũ. Mũtikae kwaria. Andũ a Ngai magongona maitũ mathataga tondũ nĩ twaragia mũno. Menyerera ndũgathatithie igongona rĩaku nĩ tondũ wa kwaria. Ndũgathatithie igongona rĩaku nĩ tondũ wa kwaria. Tondũ ũrigicĩirio nĩ thũ. Na nĩ kũrĩ ingĩ itangĩenda kũigua nĩ ũraruta igongona. Tiga kwaria, ĩyo reke ĩkorwo ĩ thiri yaku. Wacha iwe siri yako. No ithuĩ tũhĩtagia nĩ kwaria mũno. Mũtikere mũndũ maũndũ maya muonete. Ona rĩakĩrĩ igongona rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru kũreka mũndũ ũgwĩtwo Peter na John na James mone Jesũ agĩcenjerio nguo na ĩgathakara mũno na ĩgathera mũno atĩ gũtirĩ nginya na mũthambia wa nguo gũkũ thĩ ĩno guothe ũngĩhota gũthambia nguo ethere ũguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Makĩrwo matikere mũndũ. Maũndũ mangĩ nĩ mũrĩkiraga namo ariũ na arĩa ithe witũ. Kwanja angĩ maragia nĩ ũrĩa maririe na ũrĩa maheanire ndeto ciao na ciama iria cionekete maitage mata gũkũ. Ũgĩkora mũndũ nendia gĩita mata haha mweherere. Ona gũkũra nĩ agĩkũrire. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona nginya na ũhoro ũcio nĩ ndĩmũthomithĩtie mũno kana nĩ ndĩwarĩtie mũno.
mahinda maria ndigiri cia ithe wa Saũlũ ciorire thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 10 verse 14. Merwo nĩ ithe mathiĩ magacaria ndigiri. Maandĩko moigaga mathire thikũ ya mbere na ya kerĩ makĩona nĩ maraciaga, ya gatatũ makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ, makĩrwo ĩ Samueli ekuo. Merwo Samueli ekuo. Ndungata ya ithe na Saũlũ makĩũra nĩ rĩu tũgũthiĩ kuona mũndũ wa Ngai moko matheri. Saũlũ ndarĩ kĩndũ na nĩ agathiĩ gũtuĩka mũthamaki wa Isiraeli. Ndungata ithe yarĩ na kanyamũ, yarĩ na ndũhi, ikĩnengera Saũlũ. Magĩkinya gwĩ Samueli, magĩkora Samueli akĩmera ndigiri nĩ nyoneku, no ndungata ithe kĩambe kĩingatwo, agĩta Saũlũ akĩmũitĩrĩria maguta. Makĩhũndũka na mũciĩ mũndũ ũrĩa matũnganire nake. Maandĩko ma Ngai matwĩraga atũnganire na ithe mũnyinyi. Nĩ maandĩko tũthomete mũno. Na matũngana na ithe mũnyinyi, akĩmũria Saũlũ, rĩu ndũrĩ nĩ mwana wa brother yake, kamwe agĩthire kũ? Baba mũnyinyi, ithuĩ twathire gũcaria ndigiri, na rĩrĩa tuonire ndigiri itikuoneka tũgĩthiĩ gwĩ Samueli. Rĩrĩa ithe mũnyinyi aiguire nĩ mathiĩte gwĩ Samueli mũndũ wa Ngai, na Samueli ndonekaga ũguo. Samueli Ngai nĩ amũhithaga mũno. Ti ta ithuĩ twendaga kumĩria mĩtwe tuonekane. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa aiguire nĩ mathiĩte gwĩ Samueli akĩmũria, haiya, ta njĩra ũrĩa Samueli akwĩrire. Nĩ kũmaka. Tondũ ithe mũnyinyi wa Saũlũ nĩ amenyaga no nginya Samueli akorwo nĩ erĩire mwana wa mũrũ wa nyina kĩndũ, na no nginya hakorwo harĩ ũndũ amwĩrire. Ũguo nĩ ta tũthuri tũrĩa twa njukũ twa hũngũ. Atĩ ũikara Rũraya, atĩ ũikara nyũmba ya mbeca cigana? No nĩ ũgeragia gĩtĩ nĩ kĩa mbeca cigana? Tũthuri tũu nĩ tu ithe wa Saũlũ mũnyinyi, na nĩ ũtũnganaga natuo mũno. Nĩ ũtũnganaga natuo mũno. Ũgatũhe ũhoro waku na tũtumia tũu, tũthuri na tũtumia. Kwaja gatumia gakwĩra, we nĩ ndona wĩ mũndũ mũũgĩ we. Wathekio na rĩngĩ ndweregete gũthekio, wĩ mũndũ ũrũme ũkaheana ũhoro wothe. Ndĩna milioni bengi, ndĩna ngiri igana bengi. We, kiraga na maũndũ maku. James Gacece, kiraga na maũndũ maku. Rĩrĩa ithe mũnyinyi wa Saũlũ aiguire atĩ mwana wa mũrũ wa nyina nĩ athiĩte gwĩ Samueli, akĩmũria ta njĩra ũrĩa Samueli akwĩrire. Nake Saũlũ akĩũhĩga, akĩmwĩra baba mũnyinyi, nĩ atwĩrire atĩ oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku, no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo ndaigana kũmwĩra na ndaigana kũmũhithũrĩria hitho ĩyo. Atĩ amwĩre niĩ nĩ njitĩrĩirio maguta, mũkĩmenye niĩ rĩu nĩ niĩ mũthamaki kũu kwa bamĩrĩ ya Kisu, rĩu niĩ nĩ niĩ ndĩriugaga. Athiĩ ambĩte gĩthũri, ahithire biũ. Ũguo ithe mũnyinyi arĩ mũhukia wa cioneki. Kiraga na maũndũ maku. Jesu agĩkania arutwo akĩmera mũtikarie na mũtikere mũndũ, tondũ mũndũ nĩwe ũragaga kĩoneki. Mũndũ nĩwe ũkũninaga. Hitha maũndũ maku. Mwathani arogocwo. Ngai witũ atũteithie mũno na twĩke maũndũ mega, na tũhe roho ũcio wa kwenda gũkira na kũhitha magongona maitũ marĩa twaruta. Andũ maroiga niĩ ndĩ mũruti, andũ mamakire kanitha, maigua nĩ heanire 5,000. Harĩ mũrata ũmwe witũ na Reverend Rachel waheire 1,000 ngĩthiĩ kũracia, na nĩ ageririe mũno. No ĩyo 1,000 twamĩrutĩire wĩra na ithuĩ tũgĩĩtĩkia. Bishop, andũ moigire atĩ mũcemanio-inĩ nĩ manengerire 1,000 yakwa? Nĩ ndĩmanengerire mwarĩ wa ithe witũ. Andũ mamakire, aya tiga kũmaka mwarĩ wa ithe witũ.
Mwathani arogocwo. Agaikaranga. Andũ matikĩrutaga mbũri mbere magĩgĩthiĩ gũkĩracia. Mũthenya no ũrakuhĩrĩria. No niĩ ndĩkĩrĩ ibuku-inĩ, nĩ ndarutĩte ngiri ndĩrĩ ibuku-inĩ ngamwĩra ĩyo ũrĩ ibuku-inĩ ndũrĩ ũrathario. Mwathani arogocwo. Akĩmenya nĩ ekwĩrehe nginya kanitha-inĩ njatha-inĩ. Bishop andũ makenete nĩ niĩ ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ na ti mbeca atarĩ rĩ, ĩti mbeca atarĩ nacio, katarĩ aheana handũ hangĩ. Roho wa Ngai akĩndeithia kwaria nake. No rĩu ngarigagwo atĩrĩrĩ, ndamũkanie kuona hihi no Ngai akĩndeithia tondũ ciana icio ciothe no ciakwa. Ngĩkora kĩu nĩkĩo kĩoho kĩrĩa kĩohete nyũmba yao. Tondũ anjĩrire baba wao mbeca cia kanitha, athiĩ araheanĩte, nyita ici mũmenyere mũgũgĩka nacio, kũmũteithia mũno niĩ kanitha ũyũ nginya rĩrĩa mũkarũgama. Ngĩkora nĩguo makĩhana. Rĩu harĩ ũndũ mũritũ gũkũra mbeũ ĩno kĩhumo-inĩ kĩayo. Bwana asifiwe sana. Anjirire nginya mamu wao nĩ atwaraga irigũ kanitha gũtwarĩra mũtu, nĩ aheani. No haha aiaiaiaia nĩ ta hagĩthire. No ndũ hagĩthire nĩ hakũhunjia tondũ ngiuga nĩ ta haku ndũkarakare. Mwathani arogocwo. Marigũ macio mekũhana atĩa Bishop, Pastor, marigũ macio mekũhana atĩa? Moima mega mũno. Nyina wa gĩthire. Njetereire ndũgamĩte haha njetereire ũrĩo nine ndehe mangĩ Sunday tondũ gwakwa marigũ nĩ maingĩ. Mwathani arogocwo. Nake ithe no akĩigua. Narutaga wĩra na kambuni imwe nene mũno. Na rĩu itũra rĩu ngwĩciria nowe wagĩtigĩrĩtwo. Inyuĩ mũhunjia ũkogĩra ici arĩwe. Ici ngaya chairman wa kanitha ngadehata nyita. Ni ndoigire atĩrĩrĩ, indo ciakwa twĩrĩaga na inyuĩ. Ngĩheo ngiri nĩ mwarĩ, nĩ ndĩkanyuĩrĩire. Bishop andũ makenire tondũ matiĩ kũheana makirĩte. No nginya kũmenya andũ moigire atĩ niĩ rĩa mbere rĩ ndecirĩtie hihi rĩ nĩ gũthaka nani tondũ nĩ tũkĩrĩ ndugu na andũ arĩa tũgĩtungataga Ngai nao na andũ arĩa tũtungataga. Ngai nĩ atũteithie na atũhe roho wa gũkira ariũ na arĩ ithe witũ. Roho wa gũkira wonekane thĩinĩ witũ. Ũrĩa guoko gwaku kwa ũmotho gweka nĩ gũtige kũmenithia kuo rĩo. Arutwo magĩkanio nĩ Jesu Kristo. Ona nĩ wega tũrathoma New Testament. Nĩ ũreiguĩra. Jesu agĩkanania. Akiuga menyai mwĩre mũndũ maũndũ marĩa muona. Ona maũndũ marĩa mwaigua menyai mwĩre mũndũ. No maũndũ macio ndigũtũra ndĩmahingĩrĩirie thĩinĩ wanyu. Mũreke ndĩkie operation yakwa. Let me finish my operation. No rĩrĩa ngũingĩra kaburi-inĩ na njoke nyume kaburi-inĩ tondũ nĩ ndĩrariũka niĩ, ndakua nĩ ndĩrariũka, nĩ mũkaria maũndũ macio makorwo marĩ ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũteithie gũkira. Ngai atũteithie gũkira. Na ndũkanegũthe gĩthũri ona ũngĩkorwo wĩ mũheani ta Kornelio. Ndũkanegũthe gĩthũri wĩte big tither. Ndiĩ big offering angĩtwo atĩ ta njĩra hau James Gacece mũndũ ũrĩa ũrutaga offering nene angĩtwo big tither nĩ tũkĩmenyaga no rĩu kĩoyo ũcio ũrĩa angĩgĩtwo kana tũkĩmwĩte big offering.
tiga kwigutha githuri winyihirie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atuteithie na atuĩke maũndũ mega. Hallelujah. Akimakania matikere mũndũ maũndũ macio monete, tiga o rĩrĩa mũrũ wa mũndũ agakorwo arĩkĩtie kũriũka oimĩte kwĩ arĩa akuũ. Na reke ndĩmwĩre, kanua nĩ gagatũma andũ mahĩe. Tũkũmwĩta big giver. Ngai akĩrĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Kanua nĩ gagatũma andũ mahĩe. Ati ukahe mundu kirato no urathie kumwira we haya na wamenya fiu ni Ngai uranjaririe nguhe kirato giki Bishop Githire riu ngiahunjia naki na tamaka ni ndonete exactly kirato giki ni gigukuigana na hindu arakwira mbere ya andu ni gigukuigana kirato giki ni ndon in fact ndina kingi gitarukite o hanini ndenda guthii ndigithondekithie ngurehere tonda ngikugurira kieru andu acio maragia muno Ngai no atuteithirie ndangikugurira keru kila fiu tondu na warutu amatuire mamenyereire kiugo kiu meriro ni Jesu Kristo magikimenyerera fiu ni ukoraga ni kuri mundu ungikuhega kuo ugathi ugakoraga dada wi kanitha ringi uhatiririkite kana ndugu ukamuhega thuti ukamwira haya na no menya Ngai ni aramenyesteire ranjira thuti no ndakurehera ni guguthakarira muno tondu athuri akanitha matakiri maramenya niwe ukuhete Luisi mwihaki aroiga nindi ndekwo uguo. Bwana asifiwe. He mundu wa kuma bururi wa Amerika wareheire Reverend Lecho gakuo kari gatune. Ngimwira ino niyo material ya njuru muno ona tangendio Kenya. Ndukanagerie kumikira. Mundu ucio ratua ni muthini ukimuhe nguo tondu wina igire no akorwo atari muthini uthamaki-ini wa Ngai. Jihadhari sana. Wahota kuhe mundu wiciritie ni muthini maitho-ini maku tondu maitho ma mwiri monaga ota mwiri na maitho ma thi monaga ota thi no uthamaki-ini wa Ngai mutingionana. Uguo na wahe mundu kira tondu nduramenya nu we uramuona ta muthini no kiugo-ini kia Ngai no thamaki-ini wa Ngai ri uramuoya taki uthamaki uramuiyukia atia wa matu-ini na kuu nikuo turumagirwo kuu nikuo indo citu ciambagiria gucoka na thutha tondu uheire kagoti gaka tondu wonire gakwa ni gataruku haha na ni gathirukara no nduramenya ndiu uthamaki-ini wa Ngai. Uguo handu hakurathimwo tondu ni uthamaki wa Ngai wanikire ni uthamaki wa Ngai urutire nguo ukambiriria gucoka na thutha andu aingi mathinite ni kurigwo. Bwana asifiwe sana. Tariu andu aria heani muno na aingi matiendaga mamenyekane na ningi gutumaga wone ona kanitha-ini mundu uri sorry to say na ndugake nguwe uru mundu uri hothaga ka 50 niwe utumaga bahasa na rurimi na gatumwo fiu mundu uroka gwikira ngiriga na ekera woguo gathia gaiki. Bwana asifiwe sana. Mundu wa kibao atumaga piu bahasa ndio niki hathia goguo hau mwathani arogocwo
ndungata cia baba nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Andũ arĩa manathurwo tũrecera kanitha nĩ njũĩ nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Nao magĩtũũra kamũra-inĩ ga 10, nao magĩtũũra mamenyereire kiugo kĩu, makoranagia o ene nĩ atĩ ũguo kũriũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, tondũ nao matianyitaga gĩkĩ, no mataũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ Roho Mũtheru ũngĩmataũrĩra, onao matingĩtaũkwo na matingĩnyita na matingĩmenya. Na nĩkĩo maũndũ maingĩ ona haha no mũtaũrĩirwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ kiugo kĩa Ngai twathoma tũtangĩtaũrĩrwo ithuĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, atangĩtũhe ũgĩ tũtingĩmenya. Mwathani arogocwo. Jeremia witũ arĩ oho no tũkũmũthoma, no ũrutani naguo wa Roho Mũtheru ndũbicanagwo naguo. Mwathani witũ arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha mawĩra manyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha ũtugi wanyu na ũheani wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mawĩra maitũ na project citũ citigũthata thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu na itikuonekana. Ndaciĩkĩrĩra mbathia ya Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai, the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mbathia ũmenye nĩ ya kũnyararwo, nĩ ĩkũhũthio, tondũ ũngĩthiĩ ũkore handũ hairigĩtwo mũno nĩ ũkwenda kũmenya nĩkĩ gĩ thĩinĩ. No mbathia nĩ ya kũnyararwo, na nĩyo Roho Mũtheru tũteithĩtio nĩ Ngai Ithe na Jesu Kristo mwana wa Ngai. Ona mĩciĩ itũ twamĩhitha na mbathia cia Roho Mũtheru, kĩndũ kĩrĩa kĩrahũthwo na kĩrairwo na kĩranyararwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ mũrathime mũno mũno na mwĩke wega, no tugina wega wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩanyu. Mũndũ wothe warũgama na wĩra wake aũhitha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na ũrĩa ũtanaũhitha ndũgakue ngoro. Ũtungata ũyũ ndũthirĩte, tũtirĩkĩtie mahoya nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ, no ngũthiĩ na mbere niĩ nginya harĩa ngakwĩra rĩu nĩ ndarĩkia. Na tũtiĩthiĩ mũno, ndiĩthiĩ mũno, no ngathikũ 14 hihi thiĩte mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na project icio ikomereirio nĩ ndai mũno nĩ ndaciarahũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Manyũmba maya manyu mohetwo matũũra rento nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa gũtorania wĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Meciria macio wĩ namo nĩ mekũgimario nĩ Roho Mũtheru na nĩ megũkinyanĩra. Mĩbango ĩyo wĩ nayo nĩ ĩkũgacĩra na nĩ ĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na ndũkorwo nĩ hinya na ndũkagĩe guoya mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, ndũkagĩe guoya, ndũkagĩe guoya na mũnyinyi, ndũkagĩe guoya ona mũnyinyi, na ndũkaigue wĩna ruo kĩambĩrĩria ũndũ. Ambĩrĩria na Ngai, ũtwarane na Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũtoranĩrie mũno na Ngai witũ amwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ciroge igũrũ rĩaku, wega na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũroge igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Thank you Lord. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ tũkuonana hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4, no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndĩramũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai,
Reverend Rachel Wangari nigetha atuthomithie na atutwarithie na mbere na thiini wa programu-ini ya kigongona kia uthingu na utheru. Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe na Ngai witu amwikire hinya. Tua matua ma kuhitha wira waku kigongona-ini kia Ngai. Tua matua ma kuhitha biashara ciaku kigongona-ini kia Ngai. Tua matua ma kuhitha project yaku kigongona-ini kia Ngai. Tondu thu ni ihitite, Saitani ni ihitite, no ndetoria na weka uguo kira no hithe maundu macio. Ndukamari, ndukae kumanirira. Mwathani arogocwo. Ndukae kumaria kana umanirire. Kira ikorwo i thiri yaku na Ngai waku. Igongona riothe waruta kira tiga kwaria. Bwana asifiwe sana. Tiga kwaria. Tiga kuoya mugata wa mwana wikirie ngui. Tiga guitira ngurwe ruru tondu gucoka ikugaruruke kuri. Mwathani arogocwo. Igano ni wega no tugi wa Ngai. Arutwo Jesu Kristo makirwo mukire mutikarie maundu macio muona. Mutikae kwaria maundu macio muona. Akimakania nao makiigua. Ati matuire moranagia uguo ni ati twerirwo haria. Twerirwo ati haria. Ati uhoro wa kuriuka kwaria ku uguo ni atia. Tondu matiataukitwo mario kirathi. Mwathani arogocwo. Ngai amurathime muno muno na amwike wega. Mugie na mahinda mega marathime ni Ngai. Na wega no tugi wa Ngai itorane hamwe na inyuĩ. No tongorio ni kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka. Bye bye. God bless you.